méjì ní ìdílé tẹ̀gẹ̀ ẹ̀yẹ tó ti tó yẹ tó wọ́n sẹ́sì mọ̀ pẹ́ẹ́lẹ̀.
kabisa. Leo barikiwe sana. Oka ne. Pio mwinua gawaina ne abikareni. Mwinua gawaina aikareni. Aikonoina ikarani. Digo na yake matalaina. Please. Ona yinu mami mwana. Okai haha. Asema teidete. Ona yinu mwana ule time hana na time tijema. Imagine sitasema mteti. Imagine mara uzikeni bia. Dada lele. Demane kanya. Ukagaitaje nditiko. Ona wakakuwa maundu maigeri. Tabu ukagete tawo wakale ngirite. Dara ogwo tu. Tugita tugite. Kaundu kugatigi na ndagika igeri. Munge kana ihenya. Okugwa twathana ndukarakare. Ni unaona time hana. Dikira karamu fea. Mwathani arogocwo. Gayane. Nitagwo Esther Gari na ndĩmũigua nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Don't stop me my friend sana. 2 weeks tithiru kuma ndahurũkia baba nake aranyitĩrĩra mũno. Noguo na nĩnjũke tũmũnyitĩrĩre tũhorie nguraro hamwe. Nyinaga rwĩmbo rũinagwo andũ a Misiri no andũ tu na mbarathi ciao no nyamũ na tondũ ithumbĩtwo na roho wendi ngũnyitĩte Sio ndo tulua yake moto yetia kufunga ndo stop ni kwa tatu yetia ongekate no mo nditira ongania kale wewe tumoni ndio atai mimi ndo project guo Pastor Mwangi redi na ndimo yende mutogori wa idia no ngindaga jogaga gikeno-ine kia muci wa matuine Ngai wakwa ngakorwo matina ihenya watu ni watoho Mwathani agocwo. Amen. Ndĩtagwo Chris Wainaina. Ndũkanaga nawe Gĩthima TV tabarĩra ya bũrũri na ninaga ira yakwa nĩ Mwathani ona mothe wanyona nĩ Mwathani rũciũ yakwa nĩ Mwathani wetereire mũno itegũthethũka. Amen. Uraria tiguo raina. Mũracenjania maũndũ. Thank you. Mwathani arogocwo. Na nĩ kwa marĩtwa ngetwo Joyce Nyoro, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, ninaga nyĩmbo ta no menya marehire kũrĩ mawega kana maũru ũrĩa wothe woneka ũmenye nĩ ũkarĩhwo. Nĩũrĩhĩrwo harĩa. Asante. Mũrĩka wĩkega. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Mary Double M. Na nihonokete ndimuinua nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩwe warĩ na Ayubu, we nĩwe warĩ na Elisha, Ngai nĩwe warĩ na Danieli, twahoya tũringĩre kĩama. Asante. Ona nowe wĩna ithuĩ githĩ Mwathani agocwo. Amen. DJ na ndĩmuini njĩtagwo DJ Passionate 254 na rwĩmbo Nĩkũrũmĩige baba nyita guoko irĩma nĩndanyua igatendera owe Ngai wakwa nyita guoko baba ndogorai. Asante sana. Ona mũigana ino-inĩ mũnyitwo guoko. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Martha wa Solomon na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Rĩmwe nĩtũcemanagia tabarĩra ĩtagwo kwĩitũrũra harĩ Ngai na mahoya Kĩgoco FM. Daria rora mũndũ akarĩkania nake daria igabairo ya mũndũ wĩ muoyo korwo nĩ ũraihia ndarĩkĩtie nawe we mũbangani na mũbango wa Ngai. Onake nĩ mũtungatĩri etagwo mũtungatĩri Magisoma Rĩmbũ agakoragwo mũbangi wa magongona mahinda tũrarĩ ho Ngai aramũambatĩria gathĩngĩ aramũtua mũtungatĩri nĩima hana ageithania moko-ina Ndoka Mwathani wakwa kuga nĩ wega nĩ maũndũ manene ũnjĩkĩire kuma mũthenya ũrĩa wandahire thĩ nginyagio mũthĩ baba ũkoretwo na niĩ ndoiga nĩ wega Ngai tondũ kũrĩa nyumĩte ũkoretwo na niĩ ona kũrĩa ndĩrathiĩ tũgũthiĩ nawe
gwito gicagi kwa mundu ta wa bwa kaigwa toko mwana muigwa uri kwa gwito kaigwa ni to muigwete Asifiwe. Mimi naitwa Jen, ni mwimbaji Jen Kiarie, na wakati siimbi niko active nikimake sure kila mtu akona kwake. Haleluya. Sawa sawa, asante sana, tupigie makofi mazuri. Bwana asifiwe. Naitwa Masienji. Nimeokoka. Rugenda rutira fani ruraihu. Titigetia tunawe tutige yotu. Nidosi tulia na itugekelele. Jehova tunawe tulia hotani. Yaani nilipanga kutikana ginya ngai. Ya tubaki. Mungu ikaro kega. Praise God. Amen. Praise God again. God is good all the time. Nita wajeni mukami na deniwa ngese kwa shaka. Ninawo. Baraya mbele ya kiroho kuoneka. Ya mbele ilionero supero igoro. Mbele supagare kamwazani. Ukinya baraki halo kiote. Tokea baharini. Tokea baharini. Oh, dikujite sawa sawa. Adelea nikidako he. Baraya mbele ya kiroho kuoneka. Ya mbele ilionero supero igoro. Oh, Lucy Paul. Okay, sawa. Asante. Eta wote. Mwingine kama mjera. Kumwele kana ni makao. Bwana asifiwe. Amen. Nitawa nyapura karo kura YouTube nitaka lo nyapura. Digatiga kugaore mwega, digatiga kukugosa. Todunari kiwagereire kugosone dore. Asante sana. Asante sana. Bwana ni awosho. Tawo Monica kama huu. Niye de muleni. Ni magabebe kule Naroko. Na cia kuraga cibroka. Ukiri mundu mwega. Na de mwendia wa indo cia handi be haria bypass. Na oho nitwakaga na nyumba. Nyendagia cuma ciope. Nena gĩkoro rũrũ kaba kũinũka tene. Nena gĩkoro rũrũ. Asante sana. Kĩrĩa tũmatĩtĩkĩre Jane wa mũmenya arigie tondũ ndamenya agĩte ngeithi atũmĩtwo atũgeithie tũigue wega ningĩ nĩ tũkĩmũtĩte mũno nĩ ũmwe wa arĩa manarũgama na ithuĩ na manarũgama na ndungata cia Ngai na wĩra wa Ngai ũguo nĩndakũhe ndagĩka ng'ima. Yes. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Jane wa mũmenya, Pastor Jane mũmenya, ndungataga na kanitha ũyũ wa Full Gospel mam arathomaga. Koguo rũgano rwakinya hau ngacokera rĩngĩ na rĩngĩ na ngaigua wega mũno. Ndungataga mwena wa Juja kũrĩa mwena wa Mũgũtha. Njũkĩte tondũ ndĩna ngeithi cia Mheshimiwa Koimbũri, ndĩna ngeithi cia othe tũkoragwo nao mwena wa Juja mũciamũkĩre, na nĩ ndũmĩtwo na rambirambi ya bamĩrĩ ya Don't Stop, mũgĩe na thayũ na mũgĩe na guokũna. Na nĩ njugaga atĩ Ngai ũrĩa wĩkĩraga nguraro icio ndiku nĩoĩ gũka kũhonia. Wanarũgama na ithuĩ, wanarũgama na andũ aingĩ, wanarũgama na andũ arĩa othe tũĩ. Ngai arohonia bamĩrĩ yaku na mũgirie maithori. Ngai wa muoyo amũrathime. Ndio mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na mwendia wa mĩgũnda. Nĩ kiugo kĩu nĩ kĩriganagĩra kaingĩ. Akorwo ndũrĩ na gwaku wanyona nĩ ũkũgĩa na gwaku. Na nyinaga ngauga nĩ wĩra mũnene nĩ ndutĩirwo, nĩ wĩra ta mũmbi wa nyũngũ, okaga nyũngũ akĩmomoraga na moko nĩgetha mĩũmbe wega. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Amen. Mũgũrĩre iruhĩ wega ũcio wa mwana okorwo ndũrĩ gwaku nĩwagĩa na gwaku no nĩ na mbia ti ũmuonia atĩ oro ũguo nĩ na mbi na mbeca na ewĩigĩre na gwaku. Rĩu ona mũngĩnjĩka atĩa onokorwo thĩ tũrabangĩte maitha wĩre kĩyumbe mũmbũrĩre ndiri tũrabangĩte tũkũhũthĩra mathaa merĩ na kaũndũ kau kana merĩ na nuthu tondũ mamu